Maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Kenol nĩmahonokeirie bamĩrĩ ĩmwe ng'ombe ciao ithathatũ na iria iraiyĩtwo kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmorori. Kũringana na OCPD wa Maragwa Alex Shikori, augĩte maabitha a borithi marahũraga mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na hau nĩho maracemanirie na ng'ombe icio na gũtuĩka aici nĩ marahotire gwĩthara. Hivi karibuni tumekuwa na wizi wa ng'ombe, imekuwa reported na tukaweka mikakati. Tumekuwa tukiweka lockups kwa hizi barabara za kuelekea Nairobi na kuenda mahali zote Thika, na tukafanikiwa kupata ng'ombe 6 ambazo zilikuwa zimeibiwa. Kũringana na ene ng'ombe maugĩte marahonokeirio hathara ya makĩria ma 300,000 haha makiuga itũra rĩrĩ ũici wa ng'ombe nĩ ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ng'ombe ĩmwe no tũmĩendie ngiri ta 60 kana 70, ũguo ng'ombe 6 ũngĩka mathabu macio rĩ, nĩ ũkuona ng'ombe iria mbeca iria cingĩkorwo ciĩ mbeca iria cingĩkorwo ciũrĩte, koguo nĩ makĩria ma ciringi 300,000 gũthiĩ ũguo na mbere. Ũici wa ng'ombe ti hĩndĩ wambĩrĩria, nĩ ũkoragwo wĩkuo gũkũ matũra-inĩ. Tondũ haha mũhuro he mũndũ ũngĩraiyĩtwo ng'ombe na agekĩrwo mĩhĩndo ngĩigua. Hena mũthuri ũngĩrairwo ng'ombe harĩa ndegwa ũrarĩkoragwo na ndegwa na nĩ ĩrairwo. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie kũrehwo gwa ceceni ya borithi taũni-inĩ ya Kenol, makiuga rĩu ũgitĩri taũni-inĩ ĩno nĩ ũkũgacĩra, haha makĩhoya thirikari gwĩtĩkĩra kũhe ceceni ĩno ngari ya kũhũra mĩriũngo. Maafisa hawa wa polisi wakati ingine, wakati ya mvua, shida imetokea, kama hawana magari ya kutosha, ukweli kutembea mguu na huku ni sehemu iko na matope na kadhalika, ni shida. Maabitha nĩ maikĩtie ngono bangi ĩnyitĩtwo nyũmba-inĩ mwena wa Wempa, haha mbeũ njĩthĩ makĩũrio meyeheranie na mĩtugo ĩno kaimana. Sehemu za Wemba tulikuja tukapata nyumba ambayo imetorokwa na wakazi, na kufungua hiyo nyumba tukafanya search, tulipata vitu ambazo zinafanana na mimea ya bangi kama vile mmeziona kwa picha pale, ni bangi na tunaonya vijana ambao wanajihusisha na hiyo maneno, masiku zao zimehesabiwa. Bangi ni kitu kibaya ambayo imeharibu watoto wetu, na tutapambana na hiyo maneno ya madawa ya kulevya yote. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kenol Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.